Tuhoe turugamite uguo mwathani thiini wa ritwa ria murugo Jesu Kristo ni tukwenda gukwenyihiria muno mahinda-ini maya ma miaraho mwathani ni tondu wa gutuma tukorwo turiho thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku mwathani. Kuma hindi ria tukire ni twikite maundu maingi muno ma gukugocithia Ngai na guteithia ritwa riaku, na riu mwathani ni gwakinya ihinda ringi na nigetha tuigue ukiariria ngoro citu muru wa Ngai, na tondu we niwe ui muigana wa ngoro citu tuihurire o mundu kuringana na uria angihuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya roho waku mutheru mwathani agie hamwe na ithui, na nigetha Ngai ithe witu wa matuini atutaurire kiugo giki, na nigetha gutikae gukorwo ngoro oro na imwe mwathani ikuinuka utheri. Ithuothe mwathani twahoya kuinuka tukiugaga ni tugomanite nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you mwathani, ngithi kwaria kiugo giaku ndahoya unjitiririe maguta meru, na nigetha ngoro cia andu aya ikirathimwo na ni undathimanirie hamwe nao, na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Kristo Jesu ndahoya ningi ndacokia ngatho, amen. Mwathani arogocwo. Kei tuikare thi gukorwo kwa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Ngeithio ni tondu wa mwathani. Bwana asifiwe. Ni ngwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kuheo kanya aka hindi ingi, ni tondu ni njirigite kurugama haha tukirikiriria mwaka mweri 24 wa December, na tugiuka tukiigua kiugo kia Ngai na gigikira ngoro citu hinya. Ni ngwenda gugitia kiugo kia Ngai na gucokia ngatho muno ni tondu wa mutungatiri, ni tondu wa kuhe kanya kau ringi na thuri a kanitha na People's Warden witu. Ngai aromurathima ni tondu wa kanya kau. Tutiagirirwo ni kuoya maundu oro uguo, tugaga ndwagirirwo ni kuoya undu wothe for granted, ni tondu Ngai witu athagathaga undu wothe eri giti-ini giake kia unene. Ndikwenda tuikare na ti tondu ati ndi munogu ndinogete, no njukire guku tene muno thaa imwe tigitie ndagika 20 nyuma guku, na riu ni wega ni tondu wega wa Ngai no ukunjigana gwata ihinda riri. Mwathani Ngai arogocwo. Ni kwenda njitagwo nyina wari, uguo niguo muno andu manjui, andu akagondo muno, no maritwa maria ndaciarirwo ngitwo njitagwo Sarah Njeri wa Kanja, na iguru ria macio mothe ndi muhonoku. Ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kundua kiria we endete kundua. Mwathani Ngai arogocwo. Ngenagio muno ni Ngai tondu nie gwa family itu ni ndari mundu wa mbere kuona utheri, na andu aria makoragwo maria mbere kuona utheri ni makoragwo na wira muritu muno. Ndaiga ni ndari wa mbere kuona utheri, ti ni ndari first born, lakini ni ndari first born thiini wa uthamaki wa Ngai. Ni tondu nie ngihonoka gwitu gutiari mundu ona umwe wari muhonoku. Aciari akwa matiari ahonoku, aria tuciaranirwo nao matiari ahonoku. Nie kuguo ni ndina gibarua kinene muno, na nikio ni njiraga Ngai ahe hinya. Na ta hindi iria tukuona bara ino yakagwo, ni kuri na maragita meho matongoragia maria makoragwo makuite na nyororo. Kiragita kiu gitienyeraga, githiaga kahora kahora kahora, tondu kiu nikio githiaga gigitheragia. Kiu giakora itingi nikio kimunyaga, giakora marima nikio githikaga. Koguo kiragita kiu gitienyeraga, githiaga kahora kahora kahora. Mwathani Ngai arogocwo. Maragita maya mangi manakio magakiuma thutha, magoka manyorothete nginya tugakinyirirwo ni kugia na rami. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo nie ndi the first born thiini wa uthamaki wa Ngai mucii-ini witu. Nie ni thiite kahora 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 ngithondekaga njira, na njira ino ndirathondekera ruciaro rwakwa. Koguo ciana ciakwa cigokaga ci more than 180 per kilometer. Koguo speed iria ciana ciakwa ciguthie nayo ni speed njega, tondu ni cigukora mamu wao amathondekeire njira. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kwaria kiugo kia Ngai na ni ngwenda turirikane theme iria ikoretwo igitutongoria mwaka-ini uyu, na yumite thiini wa Efeso 3:17, na wiga uhoro wa kuhandwo wega thiini wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũhandwo wega, Kristo ahandwo na ikare thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo kugerera wĩtĩkio. Ithuothe twĩtĩkĩre Kristo wa Ngai ahandwo wega thĩinĩ wa ngoro citũ na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ maandiko ma Ngai maigaga atĩ gũtarĩ na gwĩtĩkia gũtirĩ gũkenia kĩ? Gũtirĩ na gũkenia Ngai. Koguo rekei twĩtĩkie Kristo na ahandwo wega thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na mathangũ. Na githĩ tiguo? Mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na kĩ? Na mathangũ. Na mũtĩ o ũcio no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na honge. Tondũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũthuri nĩ acehete hwang'a, mũtĩ ũcio ũgatigwo ũrũgamĩte o we wiki. Na ngwĩciria ũcehagwo hwang'a nĩgetha ũgĩe na wandandũku. Kana tiguo? Mũtĩ ũcio ũgĩe na hinya mũno. Koguo mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ona ũtarĩ na matawi kana ũtarĩ na mathangũ. Na mũtĩ no wĩtwo mũtĩ ũtarĩ na hwang'a. No mũtĩ ndũngĩtwo mũtĩ ũtarĩ na mĩri. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ mĩri nĩguo ngoro ya mũtĩ, kana mĩri nĩguo ngoro ya mũmera wothe. Na ithuĩ tũtarĩ na Kristo na nĩwe mĩri. Bwana asifiwe. Tulionekaga o tũgĩthiĩ tũrĩ andũ ega na igũrũ, no thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũkuĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩkĩo Paul aigaga tũhandwo wega thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo no nginya tũgĩe na mĩri, na mĩri nĩyo Jesu Kristo, na nĩgetha tũhote gwĩtiria maũndũ marĩa tũragomana namo thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Johana 15, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Mau nĩ Kristo waigaga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma na inyuĩ mũrĩ honge. Mwathani arogocwo. Na maandĩko ma Ngai makaiga atĩrĩrĩ, honge ndĩtingĩhota gũciara ũtarĩ thĩinĩ wa mũthabibũ. Na ithuĩ tũtingĩhota gũciara, ithuĩ akristiano tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo. Koguo no nginya tũnyitane na Kristo nĩgetha tũhote gũciara. Na to gũciara tu, nĩ gũciara maciaro mega na maciaro maingĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo no nginyagia tũikare thĩinĩ wa Kristo na nĩgetha tũhote gũtwarana nake, na nĩgetha ona mĩri itũ ĩrũgame wega na twĩhande wega thĩinĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, mweri-inĩ ũyũ wa 4, maandĩko ma Ngai tũramona thĩinĩ wa Thaburi 133. Namo maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta maguta maitĩrĩirio kuma mũtwe-inĩ wa Harũni magaikũrũkĩrĩra kanjũ-inĩ yake. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai makaiga andũ acio maikaraga maiguaine-rĩ, nake nĩ akomandaga kana nĩ athagĩrĩria kĩrathimo gĩake igũrũ rĩao. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, muoroto kana thimu ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gwaka nyũmba citũ kana mĩciĩ itũ igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Gwaka mĩciĩ itũ igũrũ wa mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Na ithuĩ tũrĩ andũ a St. Andrews Ndenderu, ithuĩ tũrĩ family ĩmwe. Despite ya kuona atĩ family tumĩte family tofauti, no hĩndĩ ĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũnyitithanĩtie. Na ithuĩ rĩu tũrĩ family ĩmwe ya St. Andrews Ndenderu. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko ma Ngai maratwarĩria ũhoro wa gũikara tũiguaine, no ũhoro wa gũikara twendaine, no ũhoro wa gũikara tũkĩmenyaga mũndũ ũcio ũngĩ araikara atĩa, ũhoro wa gũcayanĩra, ũhoro wa kũnyitanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tuonania wendo mũnene mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũnyitĩrĩra ũmwe witũ ũhingĩrĩirio thibitarĩ. Ĩyo nĩyo family. No guo Ngai arenda tũikare twendaine na tũiguaine, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ a family ĩmwe ya Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani akĩheana ngakano
akiuga thĩinĩ wa Luka 6 atĩ nĩ kwarĩ na aki erĩ, na aki acio erĩ nĩ makire nyũmba, na maandĩko ma Ngai maraiga mwaki ũmwe arĩ mũũgĩ na mwaki ũrĩa ũngĩ arĩ mũkĩĩgu, na maandĩko ma Ngai makaiga atĩ mwaki ũrĩa mũũgĩ akire nyũmba yake igũrũ wa ihiga, na aheanaga ngerekano ĩno akĩonania andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, atĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo gĩakwa na agakĩigua na agagĩathĩkĩra na ageka ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga, ahana mũndũ ũcio mwaki mũũgĩ wakire nyũmba yake igũrũ wa ihiga. Na hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro wokire ũkĩgũtha nyũmba ĩyo, no nĩ tondũ wakĩtwo mũthingi-inĩ mũrũmu, nyũmba ĩyo ndĩanyenyekire. Maandĩko magathiĩ na mbere na gũtuonia ũhoro wa mwaki ũrĩa mũkĩĩgu. Oire agĩthiĩ agĩaka nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, na mũiyũro ũgĩũka na nditi nene mũno ũkĩgũtha nyũmba ĩyo. Na nĩ tondũ nyũmba ĩyo ndĩakĩtwo wega na yakĩtwo igũrũ rĩa mũthanga, maandĩko maigaga atĩ nyũmba ĩyo ĩkĩgwa na mũrurumo mũnene mũno. Ũguo nĩguo tũrahananio akristiano ithuĩ twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kiugo gĩkĩ ti kĩa andũ acio matanoka ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbura. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku wee ũrehirwo nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Wakĩte mũthingi waku ha? Mũtũũrĩre waku ũwakĩte mũthingi-inĩ ũhana atĩa? Famĩlĩ yaku ũmĩakĩte mũthingi-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũĩ Paul erirwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Peter erirwo atĩ nĩ ngwaka kanitha igũrũ rĩaku, na gũtirĩ huhũkanio ciakwa ngoma ikawĩtiria. Rekei twakwo igũrũ rĩa ihiga, na ihiga nĩrĩo Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũhonokete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahonoka tuonaga ta tuoranwo na mathĩna, na aki aya marĩ erĩ, na huhũkanio ciokire nyũmba-inĩ cierĩ. Koguo nĩ kuonania ona kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, huhũkanio no cirĩũka, mathĩna no marĩtũkora. No kĩrĩa gĩratũtofautisha rĩ, kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku rĩ, nĩ moimĩrĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Maimĩrĩra nĩmo marĩonanagia ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Moimĩrĩra nĩmo marĩonanagia ũhandĩte wĩtĩkio waku igũrũ rĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ ona wĩ mũhonoku kũrwara no tũkũrwara, ona ũtarĩ mũhonoku kũrwara nĩ ũkũrwara. Mathĩna marĩa mokaga mĩtũũrĩre-inĩ itũ no marĩtũkora, no outcomes igũkorwo cihana atĩa? Tulionaga matokeo na kũringana na wakĩte mwako hana atĩa. Thĩinĩ wa famĩlĩ rĩ, waingĩrire famĩlĩ ũgĩaka mũthingi ũhana atĩa? Mũhĩtanagia na mũndũ waku gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya? Mũhotaga gũsolve maũndũ manyu atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa famĩlĩ? Nyũmba ĩyo yanyu Ngai nĩ akomandaga kĩrathimo gĩake, tondũ maandĩko nĩmo matwĩra atĩ harĩa hena wĩiguano, andũ acio a nyũmba ĩmwe maikaraga na wĩiguano, Ngai nĩ arekagĩrĩria kĩrathimo gĩake. Na mahinda mangĩ tũkoraga mĩthingi ĩrĩa tumĩte thĩinĩ wayo nĩyo hihi ĩtũbuataga oro mũthenya oro mũthenya. Rĩngĩ mathĩna marĩa tũcamanagia namo nĩ mũthingi ũrĩa wahandirwo o harĩa kĩanjĩrĩria. Mũrerere ũrĩa hihi niĩ ndarerirwo nĩguo ũnibuataga kũnibuata, tondũ hihi aciari akwa mũthingi ũrĩa manderire naguo ti mũthingi ũrĩa warĩ mũkinyanĩru. Na nĩkĩo rĩngĩ ũkoraga no gũthĩnĩka ũrathĩnĩka, tondũ the foundation ĩrĩa waigĩrĩrwo igũrũ rĩayo ndwarĩ mũthingi mũrũmu. Mwathani Ngai arogocwo. Na andũ angĩ magĩkora, athuri magĩkora mũndũ gwĩtwo Isaia, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kwega, ona tĩri witũ nĩ mwega mũno,
no maĩ maitũ nĩ mathũku. Ng'ombe citũ, mahiũ maitũ mangĩnyua maĩ maya, no kũhuna cihunaga. Twahanda kĩndũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩgetha, tondũ maĩ marĩa tũraitĩrĩria indo citũ ti maĩ mega. Nake Elisha akĩmera, thiĩ mũndehere kanyũngũ na mũndehere cumbĩ. Agĩkoroga, agĩkĩra rũĩ-inĩ rũu kana agĩkĩra maĩ-inĩ macio. No ndekĩrire harĩa rũrathererera, harĩa maĩ makunũkagĩra, niho Elisha athire agĩitĩrĩra cumbĩ, maĩ ma andũ acio makĩhona. Tũtirabatara gũcarĩrĩria kũndũ kũingĩ, ona tũtirabatara gũthiĩ kũhoerwo, tũrabatara kũria Ngai, maĩ maitũ mathũkĩire ha. Okorwo nĩ mĩciĩ-inĩ itũ, tũcoke back to our roots, tũthiĩ harĩa kĩhumo-inĩ gitũ, tũmenye maĩ maitũ mathũkĩire ha. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩthingi ĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wayo, tũcoke hau, tũmenye, tũrie Ngai atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩkĩ? Na mahinda mangĩ nĩ twĩkoraga kaũndũ gagĩcokera. Na kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona. No ũngĩaga kũdeal na kĩgongona kĩu, ona generation ĩrĩa yaku ĩkũrũmĩrĩra ĩrĩkoraga ũreka ũndũ ũcio. Na nĩ tũĩ ona kĩndũ ta accidents iria rĩngĩ cikoretwo cikĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, tugaga handũ hau hetagwo black spot. Nĩkĩ? Tondũ hena kĩndũ kĩrecokera. Ũndũ ũngĩcokera rita rĩmwe, rita rĩngĩ na rita rĩngĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩgongona. Na nĩkĩo wonaga ndungata cia Ngai ciaimũrũrũka, magathiĩ handũ hau makahahoera, nigetha makirie kĩgongona kĩu kĩraria handũ hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu andũ aya makĩra Elisha, handũ haha ti hega, mĩgũnda ĩno itũ ti mĩega. Na hĩndĩ ĩrĩa mathondekeirwo maĩ mao, makĩanjĩrĩria kũgetha, ng'ombe ciao cikĩanjĩrĩria gũciarana, tondũ maĩ mao marĩ mega. Maĩ nĩ marũrũ, tũthondekere maĩ. Thĩinĩ wa famĩlĩ citũ maĩ nĩ marũrũ, nĩ tũgwĩta Mwathani atũthondekere maĩ, na nĩgetha famĩlĩ citũ irũgame. Maĩ nĩ marũrĩte thĩinĩ wa ciana citũ. Ithuĩ nĩ tũgeretie tũkamarehe nyũmba-inĩ ya Ngai kuma marĩ anini. Mũthingi ũrĩa twanjanĩrĩirie naguo, n'ũrĩa twakĩte thĩinĩ wa ciana citũ, twagĩrĩirwo nĩ kũwĩiga na mahoya. Na kĩrĩa gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nginya ũrona ciana citũ rĩngĩ nĩ ciramenya maũndũ mũno gũtũkĩra. To hĩndĩ ĩrĩa cioya thimũ ĩno, ona no cimĩrutanie kamwe, tondũ mena ũgĩ ũngĩ mũkĩrũku. Ithuĩ rĩu tũkĩrĩ aciari twagĩrĩirwo nĩ kũmahoera. Na tondũ nĩ tũmarehete nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tũmakĩte mũthingi-inĩ mwega, ona ciana ciathũka citũ no cikũrũgama, tondũ tũciakĩte mũthingi-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani Ngai arogocwo. Tũiga atĩ nĩ kũhandwo thĩinĩ wa Kristo, tũgĩe na mĩri thĩinĩ wa Kristo. Na maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya mbere maigaga atĩrĩrĩ, atĩ acio meciragia kiugo kĩa Ngai, atĩ ũtukũ na mũthenya acio mathagumagia kiugo kĩa Ngai, ũtukũ na mũthenya mahana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ. Mũtĩ ũcio ũciaraga hĩndĩ yaguo wakinya. Mũtĩ ũcio ũtũrĩte wĩ mũthaka, mũtĩ ũcio ũtũrĩte wĩ mũruru, mũtĩ ũcio ũtũrĩte wĩ na hinya, ona mũtĩ ũcio ũtũrĩte na irathimo. Mwathani Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ wahandwo maĩ-inĩ, ona kana kure kana kwage kura, mũtĩ ũcio ũtũragwo ũrũgamĩte.
A Kristiano twohandwo thĩinĩ wa Kristo, ona kana nĩ maũndũ nĩ mathiĩ atĩa, ona kana nĩ bũrũri ũrũrĩ atĩa, ona kana nĩ mĩciĩ itũ ĩrũrĩ atĩa, tũgũtigwo twĩhandĩte, tondũ already mĩri itũ nĩ ĩhunjĩte wega. Njiguaga atĩ mũtĩ ũrĩa ũĩ gũikia mĩri wega mũno na ĩkawĩikia kũndũ kũriku mũno nĩ mũtĩ wa mũringamu. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei tũtũkie mũtĩ wa mũringamu, tũikie mĩri tũkũrĩa kũriku mũno, na nĩgetha tũhote kũrũgama wega, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa huhũkanio cigũka tũtigwo twĩhandĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ na kamũtĩ gakoragwo kũrĩa werũ-inĩ na gakoragwo karũgamĩte hihi keiki. Kamũtĩ kau ona rũhuho rĩũngũka kainamagio gakahutia thĩ na mũtwe, rũhuho rwathira gatigagwo karũgamĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Arĩa mahandĩtwo wega thĩinĩ wa Ngai, arĩa mehandĩte wega mũthingi-inĩ ũrĩa wa Ngai, ona kĩhuhũkanio kĩngĩũka andũ acio matigagwo marũgamĩte, tondũ nĩ mamenyete Kristo aingĩra thĩinĩ wao gũtirĩ ngoma ĩngĩmetiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Akristiano, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rekei twĩhande wega thĩinĩ wa Ngai. Rekei mĩthingi ĩrĩa twĩhandĩte igũrũ yayo ĩkorwo nĩ mĩthingi ĩrĩa mĩega. Tũtige gũthi kwĩrwo, tondũ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo andũ a Ngai. Tũrathiĩ kwĩrwo, tũrathiĩ kwĩ ma-diviners gũtũthomera njata citũ, tũkariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, Ngai tũngĩũria ũndũ na atwĩkĩre. Mwathani arogocwo. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ andũ nĩ mathaire, andũ matiendaga kũhoya, andũ matiendaga gũthoma kiugo kĩa Ngai, marenda gũthi kũrĩha nĩgetha mathomerwo kiugo kĩa Ngai, marenda gũthiĩ kũrĩha nĩgetha mahoerwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhandwo wega thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Sarama na mũbicobu atwĩrire atĩrĩrĩ, tũtige kũnyamarara maguta marĩa Ngai atũhete, tũtĩe maguta, tondũ mũndũ wothe wĩitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, ona kana ahana atĩa maguta mau nĩ mekaga atĩa, nĩ marutaga wĩra. Na agĩtũgiria agĩtwĩra ti wega gũthiaga kwa diviners kũhoerwo. Agĩtwĩra arathiĩte na gũkũ athiaga macinani, arakora mũthuri ũrwarĩte kĩronda ici ciĩtagwo cia ndĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio arwarĩte ũguo, mũtumia wake nake gĩtanda-inĩ agũthĩtwo nĩ stroke. Akĩingĩra nyũmba akĩhoera mũtumia ũcio, akĩra Mwathani, tondũ ũrĩa ũtũraga muoyo, ũhonie mũtumia ũyũ nĩgetha ahote gũtungata mũthuri wake. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa wiki igĩrĩ, mũtungatĩri wa parish ĩyo amũhũrĩire thimũ, akĩmwĩra mũtumia ũcio nĩ arokĩrire, na to gũkĩra tu nĩ gũkĩra, na akoya kamũtĩ na akoinĩrĩra na agathi kanitha-inĩ. Na mũtumia ũcio arĩ wa kanitha wa Full Gospel, agĩthi kũruta wĩra agũthĩre itũ igũrũ rĩa family ici citũ, igũrũ rĩa mawĩra marĩa tũrutaga. Mwathani Ngai arogocwo. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩrekereria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũmũririkane, tondũ ciana cia Isiraeli kĩrĩa kĩamahĩtagĩria nĩ kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Na ithuĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũtũruta kuma point ĩno atũtware point-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte, na tũtikanariganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ mahinda maingĩ nĩ marĩa tũhoyaga no tũtiririkanaga gũcokia ngatho. Mũndũ ũngĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa igũrũ ũkore araika arĩa mamũkagĩra mahoya makoragwo me busy mũno, makoragwo hĩndĩ ciothe me busy, tondũ mahoya no gũtũmwo maratũmwo. No mũraika wa kwamũkĩra ngatho aikaraga arelaxĩte, tondũ kũu gũtirĩ busy, gwa gũcokia ngatho gũtikoragwo na busy. No kwa mahoya tũtũmaga ona ũthiaga ũgakora ũrahoya ithaa igima
ukihoya kuhoya kuhoya no hindi ya gucokia ngatho ona nduninaga sekondi ithatu mwathani Ngai arogocwo no uhoro wa gucokia ngatho ni uhoro mwega muno na ni kuri hinya thiini wa gucokia ngatho undu wa mbere uria ngatho ciikaga ngirikia hindi iria ungitua muturire waku wa gucokagia ngatho mahinda mothe na nigutia Ngai ni tondu ni turaheirwo kanya o wiki ya keri o mweri gukaga gucokia ngatho na hindi iria uri ukaga gucokia ngatho hindi yo ukage gucokia ngatho wina uguurio Bwana asifiwe sana undu wa mbere Thaburi 101 maandiko ma Ngai maigaga atiriri ni nguingira ihingo-ini ciake na ngatho mwathani arogocwo ati ni gwika atia ni nguingira ihingo-ini ciake na ngatho na githungu tuina I will enter his gate with thanksgiving in my heart thitugo tugaga ati ni nguingira ihingo-ini atiriri niki mwinakio ni hari na kahi kau kangegagia muno imagine kahi na mugate gatindite na mugate kuma rucini na gatiarite in fact ona gatiathegenyete kari na migate 5 na ciunguyu 2 magicioya magicinengera mwathani na hindi iria acioire cioka moko-ini make agicioya na iguru agicokia ngatho na hindi iria acokirie ngatho cikuhurithanio maita Ngai witu ni Ngai wa kuhurithania maita mwathani Ngai arogocwo maandiko ma Ngai matwiraga ati andu acio marĩire makihona ndete kau hariku mwathani arogocwo ne twakwo muthigi-ini uria mwega muthigi-ini uria utangienyenyeka na niguo Jesu Kristo rugamai na iguru tuhoe mwathani ni twagutia ni tondu wa kiugo giaku ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwariria iguru ria kuhandwo wega thiini waku Ngai ona iguru ria gwakwo na gwaka families citu thiini wa muthingi uria murumu nigetha hindi iria ndiho cioka mwathani tugatigagwo turugamite mwathani githi na mbere na guturathima na waturathima mwathani turirikane gugucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu mwathani kiu ni kiugo giaku kiagwa ngoro-ini cia andu aku mwathani twakirekereria gita mbegu twahoya mwathani giciare maita 30 maita 60 igana kwa igana Jehova twetikia ithuothe turi thiini wa nyumba ino ni tuguciara na tuguciara tu mwathani ni guciara maciaro maingi na maciaro mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku twerekereria na kuriwe utue moko-ini maku utwarane na ithui utuonererie njira tondu tutimiui thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ni twagutiha na ni twakugoca mwathani thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho Ngai amurathime muno ngwihoka o thakame na uthingu wa mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ nĩ ndĩandĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ